Joyce wa Karima na Mere Nyambura, aikari itura ria manguo mwena wa Nyahururu, kaunti-ini ya Laikipia, marokire gutungwo ni kimako migunda-ini yao. Irio iria meriga kuhanda thutha wa ihinda inene ria ng'aragu cianangitwo ni Nugu. Mbembe imwe ithegenyetwo ni iria ingi cikarangiririo thi. Ireta ka space we okaigwa nginya ni ukurakara ingikirio ihinda riri iraihuri ithe mugunda ndwathira na irio ciathira twambiririe riu ningi kuhoya irio. Riri tiria mbere undu toyo urahanika Nugu kuma mutitu uria mariganitie wa South Marmanet shikimagagaia. Eri aya maugite ni uhoro wa kieha kuona ati wabici cia KWS cia Nyahururu irio makinya manini kuma haria mucie wao ri no gutiri uteithio mamukirite nginyagia riu thengia wao gukorwo makihura riboti o hindi. Koragwo nginya na namba huragira game warden ngamwira uria turathumburwo na akaje ngamwira atuteithio uria angituteithia akanjira Nugu ni cia thirikari. Riu ngakeigua ndaturwo ngoro yakwa muno tondu handu hoke atuteithie ni kunjira ati Nugu ni cia thirikari igukiria mugunda irio itiguthira na tukigua na ithio tukihutite na niguo turaigua tukenete ni irio ici ati nduguthie nduka kugura mutukana ki. Riu makaire thirikari gwetha kihonia kuona ati uteithio wao wa o muthenya umaga migunda-ini ino o ino nyamu cia githaka itarametĩkĩria kurima. Johana Marite ni umwe wa andu a moko aria mandikitwo mugunda-ini uyu niguo kurira Nugu citiga kuingira migunda iria kaingi imahuraga cenga. Na turarigwo wira ni urituhire tondu nginya thaa 11 nginya riria kuraura nginya ukamaka ukarigwo riu wira ukuruteka atia na mario haha hakuhi ona thaa ici mahetukira haha no matiratindanira na wira uria turaru. Ona gutuika thirikari ni gathikite mitaratara ya gwaka 3,000 cia thitima niguo kugiririria nyamu na makiria njogu kuingira migunda-ini ya aikari aya a mwena wa Laikipia. Rugiri rumwe tu no ruo rurikite gwakwo nginyagia riu. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.